Matongoretio ni komanda wa borithi sub county ya Ruiru Alex Chikondi, maabithaa a borithi maratabanirie mungururio cienderoini ciothe cia njohi hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Kamiti na mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa Ruiru na Kasarani kuria marahithũkirie njohi thumu ya mũigana wa rita 2,600. Na watu wanatengenezea pombe haramu. Tumefuatilia na tukafika mpaka kwa mto. Tumepata pombe kiasi ya lita 2,600 ile ambayo tumemwaga. Njohi ĩno ĩrĩa yendagio taũni-inĩ ya Ruiru na matũra mangĩ marĩa marigicĩirie ĩrerĩkana ĩrarugĩtwo na gĩko kĩa mĩthemba yothe na kuharibu ile idhaa ya kutengeneza hiyo chang'aa. Ni mahali ambapo mahali pachafu sana, na ile vitu ambayo inatumika kutengeneza hiyo chang'aa ni vitu hata inaweza sababisha madhara kubwa sana kwa wananchi. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ maabithaa a borithi ni marahotire gũikia ngono Ekuirwo ATANDATU arĩa magakinyio igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte. Tumeshika watu 6 ambao watashtakiwa na hii mashtaka ya kuendesha biashara ya kuuza pombe haramu. Aikari matũra-inĩ maya nĩ morĩtio kũrutithania wĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na njohi ĩno njĩkĩrĩre mũkana ĩrĩa ĩrerĩkana gũcũngĩrĩria kuongerereka gwa ciĩko cia ũici, mbara cia kĩmĩciĩ na arutwo aingĩ gũtiganĩria mathomo. Tunawashukuru kwa kupasa habari na tunaomba muendelee hivyo unapoona visa kama hii, kwa sababu hii inadhuru hata mtoto wako mwenyewe anaweza kuwa affected na hii maneno ya hii madawa. Prepare the illicit brews to make it more sweeter. I warn members of the public, these are the things that I used to prepare the illicit brews. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia.